agikaima andu ake niki ho andu aria akoragwo agikena ni undu wao angati ithue twirutite kwa Ngai tugathie uguo tuthoithite na maguru na tugatua ati hatiri undu turamenya na nigetha tutigature twaragie tari kuhahatiria ri tutirari nawe ira tugithoma Zefania Zefania turathomire nawe ithatu turarutia muhari wa 10 turaikurukia nginya 15 ati kuma kuria bariri ngi ya njui cia Kushi ne njui Kushi ni uiguite na ni uthomithitio riu nginyanagia na hau ukamenya Kushi niku andu akwa ri kuma okuria bariri ngi agati bare no tukiri ona ithue riu andu akwa aria mathaithaga akiruka kia andu akwa aria mahurunjukire ri ne makandehera indo ciakwa cia magongona muthenya ucio ri ndugaconorwo ni ciiko ciaku ciothe iria waneka o icio cia kunjukirira ukiagarara watho wakwa nigukorwo hindi yo ningakwehereria andu aria makenagirira mwikiriro waku mehere thiini waku nawe ndugacoka kwigatha wikire maini giakwa kiamure onari no riri kou thiini waku ningatigia andu aria nyamariku na aria thini nao nio magaikaraga mehokete ritwa ria Jehova nao andu acio magitigagira magatigara Aisiraeli matigacoka gwika uru ona kana marie ndeto cia maheni ona kana rurimi rukwaria mathara ruoneke tunui-ini twao ni undu ni maririaga na magakoma na mage mundu ukamaguoyohia atiriri we mwari wa Zayuni ina rwimbo ona wa Israeli ri anirira muno ona mwari wa Jerusalemu canjamuka ona ukene na ngoro yaku yothe Jehova ni akuoheire agatiga gukuhingeria matuiro ma cira waku na ciotho ciaku ni acithinikanĩtie muthamaki wa Israeli ari thiini waku nake niwe Jehova we ndagacoka kuonerwo we ndugacoka kuonerwo kirei onari hau niho turakinyirie muthenya wa ira kiu kionekete gia gukuria he hindi iri kinya kiage no ni wakiririkana maundu maku mothe ma Ngai tondu ri wakiruka kiu kimuthaithaga ni nakiruka giki ni kiaritio horo wakio muno tene utari kunene muno o andu maigana na eri atatu aria makiendete kumenya horo mangikorwo magicariria ri ni moya Afrika ni maretagwo Misiri Afrika yothe gwa andu ni mameragwo makaiga kuu ni Misiri bururi wa andu airu guku nikuo tukoragwo gwi gwitu na Afrika kindu gwikite ri ni kuikaine ni kuri kiruka kiu ki andu acio mathaithaga Ngai na akaigua na horo wothe nguru toro hamandiko-ini koguo tiga ihenya horera mucere ni wa ndenguyu reke uhue mai guku ni kuikaine ni kuri kiruka ki andu aria mathaithaga Ngai na ndukeyeherie ho o tiga ukorirwo we wi wa gwite na wi wa kura uri wa kiruka kiria ki andu aria mathaithaga Ngai no mekire ogu andu aya makoragwo guku Afrika eno Misiri eno eretwo Misiri hindi yo ikaine ta Misiri ona riu no yo eno tugitaga Afrika ri moire murengeti makehumbira magikoma makingorota magikirwo ni Ngai wao ria mendaga mekirwo hindi ria mari hatikaini ni hamatakurirwo ni hamatateithirio niki maimetwo guku thiini wa gitaro giki kia Afrika guku Kenya turiri gitaro giki twitaga gia gatagatiri niki tuimetwo niki tutahetwo ni Ngai katari kwikirwo mugacoka mukoya karengeti mukehumbira tondu mwikirwo mugatugwo maundu maria mothe mega mukaria mukahuna mugathathara na mugatherema ona kuingiha mukaingiha mukona hinya wanyu tari uingi wanyu tari utonga wanyu tari utongoria wanyu mukariganirwo Ngai ucio wa muthamakagira hindi ria maundu macio mothe mahandikire na riria riothe mwana ona wega ni tondu ni mwarekete Ngai ya muthamakagire no riu ri turi bari ya kwihuraga thuri ni mwarekereirie bari ya kakara yokire kio ya maundu mothe na niwe ni mwikiriro na ni kuria makoma makimaugiriria guku uguo mwena na ni kiro na mundu mwatuika ni etirwo maragoromokerwo tari kindu kingi makeherio makamunyo handu hothe hangioneka tangituika no auge kaundu akeherio akamunyo na agaikio na nja akariganira ne bari akakara mwarekereirie ikimugira ngemi no kanua karia kaigaga ngemi no kwacoka akaiga surubiwe akaigaga hosana umuthi rucio akaiga surubiwe atiriri gutiri uria tutarona thutha wa guthie toro yo twathire ri karugari kaugari kiambiririe gakirio kega no riu hari hakinyete ni uratucina nikio tutarona mbia cia kurira ciana cukuru nikio tutarahota kurigita andu mathibitari-ini no tiga kurigita twakorereirwo ni ndwari ici na mirimu tugika atia ni atia Ngai atatuonetie na ni atia tutoi ni atia twarigitwo ni gwithaithanirira ati riu ni hindi tugutuika tugomereirwo tukahotererio na riu turanegena nginya ona gukirigitwo tutirarigitwo andu a Ngai
nginya hindi kiu nikio kiuria kirenda kuria ikari maundu maigana muona ata mwikite ma murona ta Ngai atangicokeri cukwaige ciugo ta icio twathoma aigane nguthamakira andu akwa tondu ni mandirikana tondu ni manjokerera tondu ni meka uria magirwo nuko magika athanite akaiga twikage atia ma mwenda guthoma muigue na matu no ti mwike na cieko mwakinya ni gwika ri ni mugiaga na rema ni mugiaga nanga ni mugiaga na maundu mangi maiki mukoya na ha mukarumania Wanjiru ndageke ni nie mwagiriru uri ungi ndageke anga no mwagiriru mukeya kurira oro uguo mutari na handu mungiteithikira mukaherithia njiarwa citu iria itari undu cioi ciana iroi kana guku thutha megukura matari githomo megucoka mathiiku megukura moko mairwo ni mirimu no yothe iguku na ndwari cio tucoke twike atia rwi haro cio rwitu andu a Ngai toikara uguo atia tandu mateyui kari undu munene atia gucoka kwa Ngai tuiguithanie na Ngai tumuhe magongona make tumuhingirie maria me make makuhingirio tucoke tuikare tumutite nginya tene na tene atuthamakagire andu a Ngai tugaikara turi andu akenu atiriri hindi ria tukehumburia murengeti u andu a Misiri twehumbirire ri andu a Kenya twehumbirire ri andu a rurire rwakwa twehumbirire ri hindi yo ni tukona kiria tucaragia kuma kuri Ngai mawega macio tugaga o muthenya no twenda gukana muona hindi ngemwe tu one more time ni tukamona wona tweka uria Ngai witu arenda twike no ti uria tukwira nigetha ngutware na ndumiriri o muthiri tuthie thiini wa Isaia 19 Isaia 19 gwenda ndutie muhari wa 19 njikurukie nginya muhari wa 22 Isaiah 19:19-22 muthenya ucio ri ni gukagia kigongona giakirwo Jehova o kuu gatagati ka bururi wa Misiri na kugie gitugi mihaka-ini yakuo kihandeirwo Jehova na kio gigatuika kimenyithia ona kionereria kia maundu ma Jehova munene wa ita kuu bururi wa Misiri ni gukorwo andu akuo ni magakaira Jehova ni undu wa aria mamahinyagiriria na akiamatwarithirie muhonokia na mumagitiri na mahonokie nake Jehova ni akamenyithia a Misiri nao a Misiri acio mamenye Jehova ni akemenyithia a Misiri nao a Misiri acio mamenye Jehova muthenya ucio ti itheru makamuina magirira makimuthinjagira magongona na mamurutagire indo ona ningi mehitagire mehitwa mbere ya Jehova na mauhingie ogwo niguo Jehova akahura Misiri amaherithie niguo acokia mahonie nao ni magacokerera Jehova nake etikire kuigua guthaithana kuu kwao na amahonie akinya au muhari wa 22 ati magekaga atia ithendia kuhe uhoro thio thome guku nikuo mugaka kigongona kiu kia Ngai na ngwiciria mwerwo maundu ni muiguaga no mugathondeka andu aria mararia no mutuhuhiko wa maundu na matuhuhu maingi ni uria mukimenyete korwo ni mumenyete mukamenyuria uguo mwenda gutua ri mutingira kaya mutingira thina mutingiria hatiririe mwe bururi-ini wanyu utonga wanyu tiguo ungironeka tari guo mwerekere ciana cianyu athuri na atumia ukaigua mirimu imwe yuikaine ni ya gicigirira giki tondu ni kuku tuigeirwo ni Ngai gathito gakaerwo ni inyu tugakorwo tukinengerwo o tiga turemire Ngai tondu maya ni mahura ma Ngai mukwenda kuonio naki ati haria turi twiho ni undu wa kurekania Ngai na tukaiga ni tugwitongoria agoti we aratuthamakira mutinete no ni badi na ikinya rwimbo rwe thutha shesheni hakuhe nawe.